nä thengio må no makä harä othe å ngä korwo rä thä inä wa bå rå ri wa Kenya oro ndå mwe na nja wa bå rå ri-inä rå cinä rwega tugaga nä thandä cia å teti thä inä wa tabarä ra ya gä kå yå gwathererå ngetwo må irå rä John Mo na må thenya ta må thä tå gä korwo na atongoria matiganä te tå gä tå kä arä ria maå ndå matiganä te marä a mathiä te na mbere na kwä yumä ria kiumia kä u gä othe nake Wanjikå agagä korwo akä na å menyo wa å rä a maå ndå maragä thiä na mbere gaekwira orogikorwo ukiri hau niguo ko kimenya hihi bururi wa Kenya uragithie na mbere na njire hana ati ro ndomora kure thiini wa county stiganite maundu maragithie na mbere na njire hana ati ugikorwo kiuria tumakiuria gia kukugerera kifogo 7-2-8-9 kifogo 3-1-1 no mbere ndaya muthenya wa muthi ndira ukuhe kimanjika kia mbeca gutigirira ati no wagaikara ukiri mdozi na no wadozika Gikuyu TV ni amu mutaratara wa dozika na Gikuyu TV na twakuhe kimanjika kia nuthu milioni okiumia tohe kuhe ciringi 10,000 wagio no wika ati ni ndia ikorwo ngikuria kiuria na kiuria kia muthenya wa umuthi kana kiuria kia rucini rwa umuthi tugaga guku bururi-ini Mukenya wa kawaida no Mukenya wa kawaida no A Wanjikũ B Kagure tumakiuria gia kukuge oreke Kagure kana Wanjikũ utume kuri 40-45 inya kifogo inya ithano inya alafu ugifuatirire mitaratara na ni ukorwo uri muhotani wa nuthu milioni munene mwana atia kwa biumo wala gotutigire ati ona ino irukia kindu wakiru kimoko matheru ona no mwaka kindu kikanyamu hau ile tondu zika na Gikuyu TV ucio kiri mumfa turatigire ati no wakorwo uri mdozi niguo ucio mubango mwega tuhe marito maku niguo tugatugire amaritwa ni Mutura Nyambura na Mbugua niguo kuma kuria Kiamba sub county thiini wa Kiambu county niguo gicigo-ini gia gatagati gia bururi uyu na gikenete muno ni gukorwo ndikiri mitambo-ini ya Gikuyu guku ni ku twitawaraga uria tukwenda niguo to ni ku tahingagiririo uria turenda kuga nema ningi gikena muno mo ati gutire maundu twaragia ha niguo makarega gukorwo makiyumiria na hau na makionekana kundu guothe niguo kiwitagwo kihoto na ni kuarania guku station ino tutikoragwo na mihuhuto maundu maria twaragia makoragwo maigirirwo oma-ini gikenete muno gukorwo kugigeithia mwiroreri wakwa wothe na itanathie na mbere Simon ekuhete ngeithi kuria bururi wa Malaysia kone gwathiete yes ndire kuona mwanake wake ona ni turaragira na WhatsApp na arakinjira ngeithi andu othe na makiria haria kamukawa-ini karia haria makoragwo mumuthikiririe ndikimageithio thara ndikimera Simon ndai na uru Simon ari ukuria-ini na uru wa biashara kimia gaku kirario kiega kiega muno nema thigukora ikungwira thigukoya Idil Fitr oroega aca ni ndikungwagira thigukoya ithiramu tondu mu Kristiano niguo na nduma ndire atukana na utheri no mawira itana githie no ndingikungwira thigukoya ithiramu tondu ndikire mu Kristiano nduma ndigitukana na utheri na thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatherũka ni thandi cia uteti tukira mundu gwitwo Mheshimiwa Eric Mutura kuma kuria mwena wa Kiamba no akigwo mundu gwitwo Simon akiri bururi-ini wa Malaysia kone kwathiete gwa kahinda gaka Malaysia agicoka ni agitwira uria maundu makoretwo magithie na agiturehere kindu kuma Malaysia niguo mundu gwitwo Mutura no akiona uteti uria ugithiete na mbere muno makiria kiumia kihituku muthenya wa Saturday mutongoria wa bururi akire kuria mwena wa Narok na ugikorwo kwarugurio noti njeru cia mbeca na noti ici ni cirehete wagagu muno makiria guku bururi-ini uteti naguo ugagikorwo kiarĩrĩrio na njira nene tondu kwagituika noti icio ya ngoro no moka cikorwo cigicokio thiini wa bengi niguo cikoci gichaina ni ingi njeru niguo no ndu ni urehete thina muno makiria angi makarega no horo ucio angi magathi igoti-ini hihi murugamo waku we uhana ta mutongoria niririku andu macokie mbeca kana meki atia thank you more ni twambe tuyurie atiriri niguo idea no ya kurehe noti njeru ri yaimire ku okay na niki giatumire noti njeru irugurio
na niki kiratuma irarugurio mwaka uyu na ndirarugurio miaka wengi mithiru niki kiratuma hingo ciothe noti ino turaririria uhoro wa mbeca ici ukorwo ci haha turaririria uhoro wa mbeca ici ihinda riri ngeciria ndarora muno na hakiri ciakwa neguo kurugurio kwa noti ino gutiri na wendi mwega okay wa mbere twina noti ya shilingi 50 twina noti ya shilingi 100 neguo twina noti ya shilingi 200 twina noti ya 500 neguo twina noti ya 1000 na thaa ici ri gutiri undu noti yo ikite ati rugo gwatuika noti ino ni nyihitie hinya ni ngigura tu no uthondekirwo noti ingi noti titangari kuringana na uria magikorwo makiuga noti ino ni guteithiriria ungumania okorwo ugithira ni hau ndirage uthambia wa mbeca ni hau njukite okay ni hau njukite koguo noti ino kurehwo ri ndiarehirwo nigetha yongerere value tondu value itu ya mbeca ndirehera ngugaga noti titangari ati ngari ya kura muno no irege gukinyia Mombatha neguo noti ni noti ithe ikorwo inguru kana injeru ngiri ni ngiri neguo ona ngiri igikinyagiririo ndoro ni ngiri neguo ne ukona value ya ngiri na ngiri ngiuma injeru ni ngiri neguo koguo gitumi kia noti ciumire noti ici irarutwo ni undu wa kurwa bara noti ungumania turarwa naguo noti ici ni cia kuhura andu kiumbe cia kuhura andu kiumbe ni cia kuhura andu kiumbe neguo toru bururi uyu ri na marumo maundu maria andu matendaga kuigua ri neguo campaign cia bururi uyu ateti aria mekuria iti ci iguru ri maigaga mbeca farifari maigaga mbeca farifari tondu akenya gutiri ithurano ikoragwo kuo Kenya ni kura iguragwo neguo koguo andu othe magika campaign makiariria gwika campaign mako maigite mbeca farifari nigora kwe muhiano na mumatiaragio muno neguo gutuikaga mutigaire former vice president na finance minister mundu witwo George Saitoti riria akuire neguo ati gwake kwarutirwo makiria ma bilioni 100 pesa cia cash tondu mundu ucio aigite no akaruga magite gia president guku riu koguo aigite mbeca ici ni mbia cia kugura kura koguo andu aingi me Kenya thaici marenda iteiria nene maigite mbeca icio mucie na to maigite mbeca icio mucie ona aria twinao me utongoria-ini thaici ona o mahuthirire mutaratara o ucio wa kuiga mbeca mucini kwao tondu ni nguririkana gwituika campaign ya 2013 ya TNA yekirwo na bilioni 14 cimbire ko niko ciarutirwo bengi cikithii kurutwo neguo gutiri ungirwo icio ciaguragwo China na kĩ ciothe ici nĩ mbia ikoragwo cigĩtwo cash gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mbia irutwo tha icirwo cingĩrwo tha iciri nĩ tondũ he mũteti ũmwe ũrarũgamio kana mwena ũmwe ũrarũgamio na kwarorwo mũno mwena ũrĩa ũrenda kũrũgamio nĩ mwena wa Ruto na nĩkĩo mũndũ ũrĩa ũrarehe rũgano rũrũ ruothe mũno gwatuĩrio mũno nĩ Raila ũrarehe rũgano rũrũ ruothe maũndũ maya mothe no ũrehete rũgano rũrũ ruothe tondu mundu uria bururi utigeirio andu eri aria mangioya giti bururi turarora mwena umwe tukona munini wa president deputy president Samuel Ruto ndagitari tukara mwena uyu tukarora Raila mwena wa opposition na veteran politician eri mena chances ya kuya thirikari ino koguo o mundu no weke uria angika nigetha uria ungenda kuya thirikari na riu thaici mundu gwitwo Raila ena upper hand tondu thirikari-ini mena uhuru riu koguo no ahuthire njira iria yothe angihota kugeria gukandamiza uria ungi kugeria kuiga Ruto urenda kuga wenda igite mbeca thiini wa nyumba yake otoguo ukiugite ati makiiga mbeca ni undu wa campaign nigetha aige uguo ri na nigetha mageka uguo ri niguo ingitua gubanga njuge moni nyendete thuti ino yaku njiru ni ndimiguagira uyu na ndirenda ugekira ri na ni ko ni ndi thuti njiru ri na ni ndirenda kuruta watho wa tutigekirage thuti njiru ri ni kuo ndi na ihinda riganu ria kwamba kuheria thuti ciako niguo we ni we utekui no ni ngubange riu koguo kungikinyirirwo ati mubango ucio ubangitwo ni Raila no moka akorwo we okona guthambia mbia ciake netha kwa citambetie ucio niguo umore wiho
aba icio ngire turacenjia noti niki andu matige debate cia kuga maundu maingi turie turacenjia noti no niki keno ikite atia gutiri kindu kingi ni kurugamio irarugamio o gogikinyirwo oguo niguo ni tutige gwika campaign cia bia na nikio njuga tucenjie system ya governance ya bururi uyu niguo nike president atige kuona tari mundu wa bata muno nike ndo marathurwo ite matige kuona tari andu wa bata muno nike ite ici cia githio kiene piu nigetha cia githio kiene piu nigetha andu matige kuyambia ta gutuika kambiria cihithitwo cia campaign na nyingi urore magavana mundu aranengerwo bilioni 11 bilioni 12 no ukaigwa bilioni cia huthika ni bilioni ta 5 bilioni cingi ciothe ciraigwo cikaigwo cash niki nigetha ageka campaign iringi nacio koguo bia iria cie bururi uyu trick iria ihonene muno no ndu uria wiha mwafata muno ti kucihinga toro cingihingwo cireme gucokeka bengi ni gucino cingicino ni kura cingiura circulation ni guthie ingithie thi thiini wa bururi ya mbia ndu uria wagirirwo ni andu ahekirwo gitagwo amnesty thirikari ihuthire hakiri yuge mundu wothe wina mbia mucii gutire cira uguciwo na gutire maundu mekwaririo andu matware mbeca ici bengi nigetha BC kari ciao no waiga ati mundu ati ta igwa rwanda rwiha guthikie game no arutirwo kunena mo niguo ndukaiya mbeca mucii na netwe ni cigitwo niguo ninge ugitwara mbia bengi ndugatware mbeca ikirite milioni 1 no mwaka uthuthuria kuri no mwaka uthuthuria na tutirari oro aba milioni ndiro rigo mothe ni mwatho mekiritwo niguo mekiritwo na ti mohetwo ndu wa kuhura andu na makire ndu wa kuhura mundu umwe okay kiu ti kihoto paroko ni raruo irwo igirikirio mundu support corruption ndigime support yo hanini no ngubisi getwo mici ti wega no bare kirwo ri irorwo in totality ndikaro eroretio mwana umwe mundu gwetwo mutura ukiuga ati bare ino iraruo irongoreire mundu umwe muthenya wa kiumia ni twakionire munini wa mutongoria wa bururi urondu mona gikundi gitiganite kia atongoria mari kure mwena wa Kahawa ndani na miario yao no ria makurwo makiuga maugire ona agikorwo mbeca ici cia korwo cigicokio muthenya wa rucio no cikorwo cigicokio bare no yakirwo mwena wao na no makiuga mbeca cicokio ni kuri kwiyugithia na gutumuru tangiyugithia niguo na ucoke uririkane o hau ndiwe kana ni ubangite twariririo o hau maroigira uguo niguo ni uradikana Waititu ni agiririo kwaria hau ni toka governor Waititu ni agiririo kwaria koguo ohoro wa kwaria maundu mau no uge oria wothe ungiuga mo no kioto kiria kiho ni ati bia iria cie muci itigicoka kana muthenya umwe no cie nyingi we are talking of billions turari horo wa billions cia bia nyingi muno koguo thirikari yagirwo o ringi ndiracokera thirikari yene amnesty yuge mundu gucokia bia egucokia tari condition na nigetha circulation ithira mbere ate mundu gwetwo mutura we ndurenda tunyite andu aria maugumitie mbeca cia muingi haro gukwira ati macokio ro uguo no mwaka tukorwo tukimenya atiri mbeca ici nyingi uguo ri niguo ungumania wingihire guko bururi-ini ri tukia gukorwo tukinyita ici niki twagiro kunyita ici no tukinyita ici na maundu maingi wana korwo kiariria haha no roiga kurwa na ungumania ne tutige kwaria uhoro wa ungumania turoretio biria cigitwo mucie ni twari uhoro wa ungumania tukiaria nginya uhoro wa migunda iria igitwo ni twari uhoro wa ungumania tukiaria nginya uria andu la metrikaini mareka na itisho mahetu magavana uria maraina ma MP uria maraina ni twari uhoro ungumania mo ni twarie in totality no utige kurora kambo tuge ungumania wo tutigane naguo no uge tutigane no uria uge tubuatire ndiroiga atiriri oko biation iracokio ri twambe turore interest ya buri bereri no ko matiri na bare ke mararwa ri ni mabe maige mbeca ici icokio hatari na condition ona imwe uguo niguo ndirageria kuga ni icokio itari na condition na ucia gicokio ri uguo stari na condition ona iri kuri fata wa noti njeru gukorwo ikirugurio ri tondu irakirugurio ikina na sababu ciakio ciarege gukorwo one riu ni hindi wa cira uririkane noti ino ni constitution njeru ya 2010 yoigire ni tukorwo na noti njeru na noti ici itigukorwo na mbica ya mundu
ciukora mbica cia nyamu ciukora na mbica cia feature cia irima na andu naki riu nguri atiriri nigetha witikie ni bara irakururirio na irareho timing ya utinjaga ri kuma 2010 ri na riu turathie kunira kuhi miaka 8 ri kana miaka 9 ri ni kiratuma ni irareho tha ici yekiro 2010 yarigire kirwo gwiki gwicene uria mutongoria wa buri onete te ungumani no koretwo ingihite muno makiria na andu makeiyira thi ti uria onete ni uria aronire Raila hoguo o ti mwerekera wake aca maita wangi president witu ndakora mwerekera wake maita wangi nekira go pressure ni andu muno na no mukura maundu mangi maingi muno Raila umenye niwe muteti uria twina nake muguru muno Kenya na Raila anetwo upper hand ndaru atagika opponent wake ona kona ke Ruto emunekere platform ona kenda ndu atagika opponent wake Kenya ngura tukona ateti atatu tukoragwo na Raila tukoragwo na Ruto na tukona Uhuru niguo riu koguo andu aya atatu magithaka eri maikorwo me mwena omwe no mwaka mahinyiririe mwena ungi na tariu tha ici turona eri Raila na Uhuru me mwena omwe turona Ruto mwena o wiki no ngaigana no ndiracokera corruption yagirwo guthie na mbere kuhuranwo nayo no ikihuranwo nayo ndikaona nayo roretio mwena omwe ihuranwo nayo igithiurukitie iguru guothe muno ogwetwo mutura hena mundu rajuria atiriri tondu mundu ogwetwo mutura akiruire na uhoro wigie mbeca ri kai we eigire mbeca nyingi gwake mucii na ndagikena gwitwira agitugaire andu ameigagira ni mamenyekaga niguo bado na kindu igire ona gatui ota ukone kio no ndigire 50 au metha-ini ndigire ka 50 gakuru au metha-ini toria makiri maya ma mbeca ai mo ndungiona ka 50 kau gakura nigio ndigi gakora icio ni uthi kugura nyanya riu guo tungira na tucoke micii kurora kiria kiho kwa no korira tuiria nguru Netheini wa tabarira ya Gikuyu gwathereruka ni thande cia uteti tukira mundu ogwitwo Eric Mutura kuma kuria mwena wa Kiambu thiini wa county ya Kiambu nwe tukinake umite Kiamba goko niko mucii kwao na ni ma andu ni magikorwo makimukerera tondu maundu maria agikorwo akiaria ni maundu ma bata muno makiria akiuga gwa kahinda gaka kiria kinene etigeire mucii no 50 na ndaona agicikora naca ciugo cithire kugura nyanya mutumia no mwaka gure nyanya nacio na tukire ha tusigirire ati no wakorwo ukire mndozi na nikyo turakiuga Gikuyu kana Ndozi kana Gikuyu TV tukire haha niguo tutigirire ati no wakorwo ukire mndozi na no wakigia na kindu kana mbeca thiini wa muhuko waku turatigirire ati no wakorwo ukihotanira nuthu milioni mbeca farifari na okiumia tugagikuhe ciringi 10,000 uria ugibatie ukorwo gika ni ugithie kuria kwa message ndakuria kiuria giaku ugakiandika nja yaku ugaituma kuri 45454 na kiuria kia muthenya wa muthi kana rucini rwa muthi ni ati guku bururi-ini tugaga mukenya wa kawaida no guku bururi-ini tugaga mukenya wa kawaida no A Wanjiko B Kagure cokia kiuria giaku utume kuri 45454 alafu ucoke ukorwo ugifuatira mitaratara na wina kamweke ga kwihotanira ciringi 10,000 kiumia giki orondo mwana ciringi nuthu milioni iria ithwe Gikuyu TV tunyitane na Ndozika tukorwo tugikunengereria mundu gwitwo Mutura tukiamba gwithie bureki gwa kahinda kanini ndiakiona mwerekeri witu agitumenyiria ati twambe tugithie bureki gwa kahinda kanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri ino ni tabarira ya Gikuyu gwatheruka ni thande cia uteti koguo ndukae guthie kuraya.